Nĩ mũingĩ wa itũra rĩa Ngucio ĩmwe ya kaunti-inĩ ya Kirinyaga ũrĩa wĩihũrĩtwo nĩ kĩeha na kĩmako thutha wa kuona mwĩrĩ wa mũirĩtu wa ũkũrũ wa mĩaka 27 ũrĩa ũrarĩ mũrutani wa JSS oragĩtwo na gũtiganĩrio mũkĩra-inĩ wa rũĩ rwa Nyamindi. Na kũringana na ikari mwĩkũĩrwo mũnene nĩ mwanake mararĩ na ndũgũ, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie mũingĩ ũrĩa uma na matũkũ ya kũhithũkĩra kwa mwĩkũĩrwo na ũrĩa marĩkirie kũmundia mũciĩ gwake. Ekũhũrĩtwo atĩ ndauma ehote nĩ kũringĩtwo mũtwe ũndũ atĩ atauma nginya ahote kwĩyũkĩria harĩa ũkomete. Ũguo gĩkuũ gĩake kiumanire na nginya injuries cia mũtwe. Raia rĩrĩa arakarire nĩ matuĩkire kũringa mũrĩmo ũrĩa ũngĩ wa Nyamindi, mathiĩ mwena wa Ngucio kwa mwanake, mathiĩ na macina nyũmba ĩrĩa mwanake araikaraga, na kũu nyũmba thĩinĩ rĩrĩa tũthire kuo nĩ tũkorire kwĩna nginya thakame thĩ kũu floor-inĩ yuma na thakame. Bamĩrĩ ya mũrutani ũyũ ĩkĩũria kĩhoto kĩa mwana wao na ũrĩa maugĩte atĩ ararĩ nyina wa mwana ũmwe wa mĩaka 2. Mwana wakwa anjĩtaga auntie, yani wa mũiru wakwa, nĩrĩo atuĩkire wa gũtuĩka mwĩrĩ wake nĩ wonekana oragĩtwo na agaikio bakuhĩ na rũĩ rwa Nyamindi after Karoti Girls o bau rũĩ rũrĩ agaikio bau, ũguo mwĩrĩ wake ũgateo bau na mwĩrĩ wake nĩ ũkwanangĩtwo mũno mũno, nĩ ũgũthũkangĩtio mũno. Mwana ũcio atigwo rĩ ekũrerwo nũ? Koguo thirikari nĩ tũramũria mũke gũkũ Kirinyaga na mũtake investigation ciĩko oro rĩu na ũcio arekire gĩko kĩu atuĩke wa kũnyitwo. Arutani kũhetũkĩra rũhonge rwa KUPPET kaunti-inĩ ya Kirinyaga magĩkũmithia gĩko gĩkĩ na kuga atĩ njũragano cia atumia nĩ ciongererekeire na njĩra nene. Investigation agencies ibote kwĩbĩka nĩgetha mũico-inĩ wa ũboro mũndũ ũyũ abote kũnyitwa na bingũrĩrwo thitango, tondũ tũtingĩthiĩ na mbere na kũruci arimũ in such a way nĩ ũru mũno. Amera make sure nĩ manyita suspect ũcio nĩ atwarwo igoti-inĩ, na ithuĩ ta KUPPET ya Kirinyaga no nginya tũrũmĩrĩre tũtingĩkorwo wĩra witũ aciari nĩ gũthomithia ciana nacio imaramari igoka ikoraga ciana iria. Maabitha a borithi makiuga atĩ nĩ manjĩtie ũthuthuria wa kĩrĩa kĩracũngĩrĩirie ngero ĩno gũkũ makĩhĩtana na mwĩkũĩrwo ũrĩa ũthiĩte rĩũrĩro. Nĩ twaiga atumia magitĩrwo na gĩtoi kĩu gĩtuĩke gĩa kũnyitwo. Wendo warema rĩ reke mũndũ matigane na thayũ nĩgetha mũndũ arute wĩra. Mwarimũ ũcio nĩ angĩrarerire kana gake kau atiga ga mĩaka 2. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Ngucio ĩmwe ya kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.